Nĩ hĩndĩ ya monanio ma wonjoria na ũrĩmi kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kũrĩa anyiti itemi ngũrani mekinyĩtie nĩguo kũgĩa na kanya ga gũkorwo na wathi mwerũ ũrĩmi-inĩ. Kahinda gaka andũ arĩa aingĩ nĩ mahandĩte, nĩ ũrathiĩ ũgakora mũndũ arenda kũrĩmĩra irio no ndaramenya akũrĩmĩra na ndawa ĩrĩkũ kana agwĩkĩra bataraitha ĩrĩkũ kana agwĩkĩra foliar ĩrĩkũ. Twĩna ataaramu acio othe, for example ta Eurochem nĩ makũmahe information enough ya ũrĩa magũkũria irio ciao. Na gũkũ nĩkuo maabitha a thirikari kũhetũkĩra honge cia ũthuthuria mĩnĩstrĩ-inĩ ya ũrĩmi magĩte na kanya ga gũtara arĩmi ciĩgiĩ wĩigithia ũrĩmi-inĩ wa kĩrĩu makĩria rĩrĩ kwĩna ũgarũrũku wa rĩera. Moe insurance nĩguo makave indo ciao, properties, crops, everything, ma make sure they are covered nĩguo kũngĩhĩtia kumĩre ũndũ tũmĩtaga catastrophe na Gĩthũngũ, nĩ mekũhota gũtuĩka compensated. Na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twaranĩrie nao na tũmathomithie that insurance is important na matige gwĩtigĩra kuoya insurance. Nĩ monania marĩa matanyĩtwo kũhingũra mĩeke ya arĩmi na njĩra ya gũthomithia mathomo ma kĩrĩu oro hamwe na ũhũthĩri wa macini cia ũrĩmi nĩguo kwandandũra ũrĩmi. Harĩ njĩra ũngĩiga njũkĩ na ikorwo itirahatarisha maica ma arĩa makũrigicĩirie. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ no tũmabundithagia ũndũ wa kũgarũrĩra, matige kũiga ng'ombe cia tene, macigarũre maige ng'ombe cia kĩrĩu kũringana na njĩra cia kĩrĩu na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa marandamana na macio. Atabania a monanio maya maugĩte atĩ itanya rĩao nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ wandandũka na njĩra nene na nĩguo kuongerera magetha gũkũ bũrũri-inĩ. Twĩho nĩ ũndũ wa kũmera, kũmatarĩria ũrĩa mangĩhota kuona mbeca nĩguo mahote kwandandũra biacara iria menacio kwa njĩra cia raithi. No tũrahota kũmathomithia arĩa marĩ biacara-inĩ ũrĩa mangĩhota gwĩka kĩndũ twĩtaga kilimo biacara nĩguo income yao ĩkorwo no kĩndũ gĩkuongerereka. Nĩ ĩrateithia andũ a Kĩrĩnyaga tondũ gũtikorwo na nyũmba cia kũigana mataũni-inĩ, kwoguo gaka nĩ kaũndũ kega mũno karehirwo nĩ thirikari, thirikari ĩrĩa twĩ nayo nĩ ũndũ wa economic transformation and also how provide provision of the houses. Onjoria makiuga atĩ monanio maya mena umithio mũnene kũrĩ o na kuona atĩ nĩ mahotete gũkorwo magĩkinyĩra arĩmi na andũ a ikĩro itiganĩte na arĩa mahĩmbĩirie mũbango ũyũ. Tũhotete ku employ young people thĩinĩ wa industry ĩyo, arĩa othe mahakaga rangi na arĩa othe makoretwo me thĩinĩ wa the company, koguo company ĩyo nĩ ĩrateithĩrĩria thĩinĩ wa ku employ youth. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kagio kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thukũ.